twathi na mbere na kumwira asanti sana nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũri ceceni ya Inooro TV. Asanti sana kũrĩ inyuĩ othe mũratwandĩkĩra. Zakari Maina kauga geithiai ageni aya, no niĩ nguona mendekithia ma Thirdway nĩ mega, no harĩ maũndũ megũtũma ĩgĩe na ũregani. Ũndũ wa mbere kũhutia mĩhaka ya bunge, ũndũ wa kerĩ kũhutia gĩturwa kĩa women rep. No MCAs aingĩ no mamiende tondu irendekithia maneo CDF. Kauga rĩu gũkũ nĩkuo kama na thara wene. Kuma Charagita, asanti sana mũndũ wĩtwo Kagenyi. Kauga twĩ hamwe mũno na nĩ ũranyita mbaru referendum tondu wa Njikũ, mũrigo ũrĩa ũmũkomeire nĩ mũnene mũno kũmũkĩra nginya ona irio cia nda nĩ thĩna. Nĩ haha nĩ hareyonania wega biũ ateti matirĩ koragwo na wĩra wa Wanjikũ, tondu rĩu handũ ha gũtũthomithia ũhoro wĩgiĩ gũcenjia gatiba nĩ kũregana mararegana nayo, tondu nĩ maramenya mũtego wao nĩ mwambe na no nginya ũmanyite. I support fully. Thank you so much. Chapa wĩra. Rĩu thengio twĩna wakiri Charles Mũnyũĩ na ningĩ Wambui wa Njoki, na rĩu ningĩ Kiruga Wathuku na andũ mauga ũrĩ wa Tangatanga nĩcio nĩ ũrĩ twĩra. Nĩguo takoro wa Tangatanga ndũĩ mũnene ugire andũ matangatange barute wĩra. Kiu nĩ kĩa ikanaca takere faranda maũndũ ma mothe nĩ matũhũgũkorio yes or no. Anyway, karibu sana. Rĩu meciria macio kĩhana tondu ũrĩrirwo kwao kĩga tũmwende mũrie rĩ rĩigua atĩ Nyĩrĩ kwĩna andũ atandatũ rĩu marenda gĩtĩ kĩa gavana twa mĩaka ĩtatũ. Anyway, meciria maku mũndũ witũ tondu ngĩkĩonagwo kĩaria ĩno nĩ mũkahĩtũkia. Thengio tũkumĩte harĩa BBI bwana Njenga ũkoretwo agĩkĩũria ũhoro wa BBI. Mĩthingi-inĩ ĩrĩkũ? Ina njuge itanakĩingĩra ũhoro ũcio wa punguza mzigo, nyambe njuge ũhoro wa BBI rĩ, ũrĩa ũiguaga Mũgĩkũyũ akiuga atĩ thoguo angĩũka na mũtumia ona ũtaramwenda no ũkire tondu thoguo kana kĩ gĩtĩo kĩa ũire gĩtĩo gĩtiroka atĩ nĩ ũrĩa atĩ ũraigua wega ngoro no kĩroka nĩ ũndũ wa kĩ tondu baba mũrĩo kana kĩ ndakĩ. Rĩu ũhoro wa handshake na BBI tunagĩra kanua ithĩgĩ nĩ ũndũ wa mũthuri mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Twĩ hamwe no na niĩ ndathire harĩa Nyĩrĩ BBI ĩgĩũka na nĩtatwahithagwo tita kwendekaga ĩmenyeke nĩ ĩroka, na ngĩmera inyuĩ akorwo nĩ itĩ mũroka gũthondekera andũ ona mũnyaga tũrĩa tũthiĩ gatiba-inĩ no tũkarega. Andũ marauga arũme mathondekerwo tũtĩ hau ũguo atĩ tũkarega. Kwoguo rĩ niĩ ndikwenda gũthiĩ mũno reke twambe tũkĩndirũ na ũyũ ũrĩ haha twona Jesũ akiugire tukamba tukahoya Mwathani atũtindie ũmũthĩ rũciũ nĩ rũkerĩrĩra tuingire ũhoro wa punguza mzigo. Njuge andũ aitũ no mone tondũ kũrerwo change makona hitarĩ kĩndũ kĩega, na ndĩmũririkania atĩrĩrĩ kũrĩa Uganda rĩ rĩrĩa Idi Amin yoire thirikari kuo rĩ andũ maumĩrire barabara gũkũngũĩra twagĩa mũtongoria, no magĩikaikara igia rĩrĩa magiĩte rĩ marĩraga na rĩmwe mahingĩte rĩrĩa rĩngĩ. Katiba ĩno punguza mzigo tondu nĩ twauga tupunguze mũrigo rĩ, what are the implications kana nĩkĩ kĩrĩ hau thĩinĩ? Nyambe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mendekithia ma mbirũ ĩno ndĩritũ nĩtarĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Nyĩrĩ ng'ima constituency ithathatũ iramanjwo ituĩke constituency ĩno korwo na mũmbunge ũmwe na ũmwe mũtumia. Hĩndĩ ĩyo wekwanyu Kĩeni rĩ andũ matindaga makĩrĩra na arĩko tuongererwo gĩcigo kĩngĩ tondũ itũũro rĩrĩ ritũ nĩ rĩnenehire mũno. Rĩu mwauma hau na mathĩra mwauma hau wenda kuga Kĩeni Njenga njĩtĩkĩrie njoke na mũciĩ 50 ndũĩ andũ monaga mageciria ndiũĩ ũhoro wa Nyĩrĩ ndiũĩ mũno. Kĩeni nĩ 52% of the Raja Nyeri. Rĩu ĩyo onayo ĩmerio mathĩra nayo nĩ ĩrĩ ĩngĩ mũnyitithanio na makĩria ma andũ 100 nyitithanio
Kenya na ngirigana na ikumi kurehwo Teto, kurehwo Mukuru-ini na mwari wanyu no thaya mwari wanyu no thaya othe ri na Nyeri town ri constituency iyo imwe riu ri ndwano eno ma MCA maraikirio makerwo mbeca turacokia wodi andu matiramenya wodi ri igukorwo constituency right okorwo ni uthaya wodi citu igwitwo Mahiga, Iria-ini, Karima na Cinga icio nicio iguthondeka wodi kogo taru gicuki wa Mugambi atuike MCA kanini atuike MCA kanini kegani MCA wa Nyeri na ona kege gicuki rwa ile twathie kung'ang'ana MCA nake koguo kogo munyui atige gutukoria agakwa kiuga MCA Ndigiro wa MCA no that is it no mithome wa mitaura ni tondu ni uraigua hari arauga atiriri you replace the word constituency with the word ward right koguo ri ureheria CDF na guoko guku ukamirehe na guku kungi iri ward fund right so CDF igatuura sasa ward fund na riu yo ni kamunyongoro ma MCA maraikirio nigathe mecirie nio marareherwo ki uteithio but mukita mukaiga tuite inyuothe ward ciothe ni cianinwo my friend ward ciothe uria tucioyo muthi ni kuninwo iraninwo imagine every constituency becomes a ward na nikio tukiaririria kogo ukameraga kumeraga ndienda kinya hau kuo no ginya wabio mundu wa gutunya gitetiwaga na nikio kiogoroka tondu andu acinga ni wanene yakwa ni njugie haha na Mwananchi niwe munene witu matwire okorwo ni andu uthaya matwire Mahiga mutikwenda MCA Karima mutikwenda MCA Iria-ini mutikwenda MCA Cinga mutikwenda MCA riu okorwo ni taru ndauma guku ri nguthi office yakwa ya ward majire riu matiendaga ndimonere Cinga marendaga kuriha tigiti muingainge magoka kunyora uthaya na raini kanena neneha tondu nginya ward cingiri okorwo ni ndagithurwo ward iyo ya uthaya no horocio hau twamba twanyita kwanyu engineer wa Rutere ri manyitithani othe kuu na kamuhia na kawanji riu kabarabara ga guthie Manoro ndako Maramu haya riu ri kuguo tukiurania atiriri ni utungata turakuhiriria Wanjiku kana ni utungata turehehereria Wanjiku right angikorwo guthiururuka Cinga ni kurehaga challenge to no nginya nyingire matura mothe ri twanena nenehia heo iria nena neneri ni Wanjiku twateithia kana no Wanjiku twahinyiriria right ni ngakiuga angikorwo woka tondu ithuĩ tukoretwo tukirwa tha ici ri ni besha ikuhiririe ward as we they are now you see ndio hivyo tukoretwo tukiuga horo wa ward taru gavana Kahiga muheambia cigana hari ward gavana Kahiga ni muthuri wa bata muno tondu riu twaikarire thi nake twamwitagia miradi ya million 50 ti besha miradi o ward no tukwaririria ri tukiguanira o ward tuneane miradi ya milioni 30 koguo mwena constituency taru yothaya mwena ward inya wituna ward inya mukagea na milioni igana ria 20 na cia Keng'ara igana ria 10 cia Gicuki Mugambi cia Mugambi na kioka na ciake so ithuĩ tukoretwo tukiuga ward citu uguo ire taru ukone ward cio 30 cia Nyeri county tugie na devolving ya funds to the ward level leo kuguo ni thina wakwa na punguza mzigo hena tumaundu tuhithania andu matarerwo na marecia ni murigo tukumanyihiria no tumongerere murigo ki muno na riu nyingi ona no Wanjiku urahinyiriria ingikwira no emo tare waigua thina wa maisha maku no ndungu no ererwo guo no niki kiratuma njenga kuratuikaga atiriri andu cio meciragia nä irimå ithuragwo MCA ndothua koguo ati ona mwareherwo mukahitukia tari gitiro
tutingitikirika No. ona ugo turakiaria hana Njoki ni muraigua Muraigua tare no But the thing is, na nä ho ndä enda tå kä atä rä rä nä kå rerikana atä rä rä atä gaka nä ko kahinda ka må ndå ũtarä watwara V8 MCA ekå mä twara ihinda rä rä kå tondå gå gå kwo na gå kwo wega må no må gå kama na thara wa court age gwä tä kia ta tå he makinya må ndå wä two Sharothi ta tå he makinya nyamå ä no nä ragä thire nä rahä tå kirio kä rä signatures nä irathårimirwo 1.2 nä cio ironekire nä njega kuma hau rä nä coke å ke kå rä o atä a ta tå he makinya maya itanoka hau Mike Nyambe nunge my brother Kiruga Thuku tondu ndi muhonoku ngoragwo ndigite ndi mundu uri very close gukore muhonoku utigitie hanyeni na ona ne hanyeni theri marigo meho juge article 177 ugithoma nyamu na punguza mzigo ndira amend part A niyo aragio horo wa membership ya members a assembly kugu maraikara me 1450 Mario 1450 me my contention you mariri ha muraheria tumia few completely to no nominate manominate gori wodici magira rengire na nuthu no mugi atiriri wodici magana mugwanja ma 25 cagura ya andu eri mutumia na muthu niguo ri bunge ci gukorwo mamajeka no ni tweheria andu magana mugwanja nominated tondu he aria nominated magana toyo anyitiraniri no ri my sister haha no arugameta mutumia wa wodi to no gucagurwo mutumia otoria kwa macenjia uguo maracenjia constituencies ri no gucagurwo kana na magisi reduce to 300 gucagurwo andu eri magioke andu magana matandatu and I don't think how ne ukona thina tondu mbeca ko ni mbeca iratwarwo wodi kana uri uri mitari ona ko ni wodi nuthu ikaheo mbeca cio hatire handu roka inyititwo ni MC anyitete na gikapu kurugamira no arugamirire aneo wodi gire atuike no ararugamira miradi oversight na no araheana information uria kuhana agithii guthondeka mawatho kuria thini wa assembly na nyamu ino twiraragia ndingicenjia ugwe hana ikuvutirwo ugwe hana tondu ni bill yuge atiriri niguo tucoke hau hangi ati MCAs ni mekureherwo nyamu ino itagwo bill ya punguza mzigo makimithome na mathina mutaratara wa standing orders mena mieri 3 kuma riria mekumenyita kuma kwa IBC guthurima nyamu yo na kumihurira kura mamihurira kura aria mekuhitukia aya ngiona no makome mieri 3 yathira mutekite undu gutuika inywe ni mwarundire automatically that's the assumption aria mekuhitukia speaker wanyu ekwoya bill yo acoke athondeke certificate ya kuga ni mwahitukia as an assembly atware kopi imwe thini wa National Assembly na kopi ino ingi thini wa county wa Senate Senate nayo ajie mutaratara wayo wa kuhitukia bill ino ugo ri mamutwarira inywe no mwahitukia inywe ni inywe ri anene tondu speaker wa Senate na speaker wa National Assembly ona mane ana bill yo mutaratara ino wa kumirora na kumithuthuria na kumihurira kura ona mangimirunda thini bunge ya National Assembly kana Senate kana cieri ingirunda nyamu ino gutiri undu ingi affect no makegithio kwa president koguo yarikia no makethi mutaratara wa county National Assembly na Senate mamina mivutiro ria makivutagira bill ire ingi ciuraine na gucenjia katiba tondu mucenjeri wa katiba na bill cia kawaida cikireka utiganu yarikia marikania nayo whether ni marunda kana ni mahitukia makinegere president mamwire ria gwathie mamwire nyamu niwe no na nirakiri kwa referendum president ni gukimenya uguo president ru no ku initiate process ya referendum negere IBC amire tondu county itanyihire 24 ni ciahitukirie county assemblies itanyihire 24 ni ciahitukirie nyamu ino ri riu ya nyamu iki atia uthwanjirie mutaratara wa referendum IBC yaneyo nyamu yo wira wa kindu kia mbere igwika ni kuthondeka ciuria riu twambe tuhana ta twariganwo ni horo wa bill ithondeke nyamu iria cietagwo referendum question kana questions ni kiria uragio ni kana ni aca akoro turagiga term ya president we ni ugukena ni ukwenda term ya president ikorwo imwe ya miaka 7 kiuria ja ni yes kana ni no yathondeka ciuria icio ri icoke riu ako kiuria kigekira kimwe no ki approveirwo ni National Assembly ti Senate atira handu Senate igukira kuwa ko ni ciuria ithano itwarirwo bunge ya National Assembly ehitukie ciuria iriku ciuria icio ni gukorwo na symbol akorwo kiuria kiu kitwari horo wakio symbol ya yes ni thamaki
na simbo ya no nĩ ng'ombe simbo icio nacio cikiatea si incorporate rĩu ũgathiĩ kũrora wona thamaki ũkamenya ũrauga nĩ ndetekĩra wona haha hangĩ ũgakiuga no nĩweka atĩa nĩ kũrega ũrarega cia approve ni National Assembly IBC gazeti maũndũ marĩkũ gazeti ati ciũria ici nĩcio ciahĩtũkio na kumanagia na gazettement yekwo IBC na mĩeri 3 gwĩkithia referendum na hau niho rĩu makinya hau megũthondeka committee yako we nĩ ũrakenio nĩ kĩũria gĩkĩ rĩ ũgathondeka committee ya kuga nĩ ndĩra support national na ti committee ya bill tunyitanĩra hau nĩguo tũrĩ marĩ ũhoro na BBI nĩ ndĩmũria ndĩ BBI gatagate tona nĩ heanĩte memorandum yakwa ya maũndũ marĩa ingĩenda macenjie mwa ciũria cia igoka rĩ committee wewe mũndũ kana no proponent kana no kĩrĩkĩ wa wĩna interest no ũthondeke committee national ya kiũria na committee cia counties cia kiũria kana cia njera ũrakenda gwĩka atĩa nĩguo me campaign na register nĩ IBC koguo committee nĩ ya kiũria committee ti ya bill nĩ kiũria no gĩthoma kinya watho elections of part 5 ya elections act ũhoro wa referendum irauga kũngĩoneka ũndũ ũranidi kũ resolve na referendum ti kũngĩoneka bill ũmwe kana igĩrĩ na it's my contention ona BBI no ukena ona itutukanie maũndũ maya mothe na tukona mũtaratara wa gwĩka atĩa ũngĩtwarana ũngĩresolve tondũ kĩrĩa kĩna bata nĩ ciũria ici na committee iria igeka atĩa igathondekwo therein kĩrĩa kĩrabatara no timelines ikĩmerge ikutuĩke maũndũ maya mothe mekanĩra at the same time tondũ gũtirĩ ũndũ ũgirĩtie mũndũ katiba-inĩ gũkorwo atĩ nĩ aranjĩrĩria mũtaratara wa kuamend katiba kana bunge kuamend katiba njoke ngiuge tondũ maũndũ marĩa me haha nĩ marĩa maingĩ mamo nĩ marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa article 255 ya katiba ĩrĩa ĩraiga he maũndũ tangĩkota gũthiĩ referendum na mamwe mamo nĩ ũhoro wa term ya president ũhoro ũcio wa governance wa county government ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ihana structure na maũndũ ta macio bill of rights nĩ iracenjia imwe maũndũ macio no mũhaka mathiĩ nĩ mekĩrĩtwo thĩinĩ wa article 255 koguo referendum ĩno gũtuĩka nĩ yahĩtũka no mũhaka gĩcunjĩ kĩa 20 kwa igana 20% ya andũ a county itanyihire 24 kana nuthu ya county makorwo nĩ mara participate thĩinĩ wa nyamũ ĩrĩkũ referendum na hau rĩu nĩho kachiri atĩ kũngĩaga at least 24 counties andũ marokĩra magathiĩ makara line ku participate thĩinĩ wa referendum ĩno nyamũ nĩ atuĩka nĩ yagwa koguo yagwa county mwaga kumĩra county itanyihire 24 andũ 20% uraona nyamũ ĩtagwo voter hapa andũ makaboeka na nĩkĩo tũraiga it can be very tricky gwĩka referendum thaa ici mwĩciria no mwĩke ngi next year tondũ gũtirĩ mũndũ ũkaumĩra rĩu na mwĩka ũmwe na maũndũ mega mũno mũrekĩra thĩinĩ wa bill ĩrĩa mũgũka nayo subsequently rĩ andũ magakumĩra nyamũ nĩ yakua no gĩcoke rĩu makiumĩra ũguo simple majority mwambe mumere 20% gĩcunjĩ kĩa 20 gĩa koigana kĩa andũ matanyihire area voters ya count 24 counties na rĩu ũrĩa ũgĩkorwo nĩ agĩtongoria kana kĩũria gĩkĩũrio simple majority nĩ kĩahĩtũka gũtirĩ atĩ kuga 2/3 kana 1/3 nĩ simple majority njenga ta hairũ thanini no nge mũnyui handũ to mũnyui nĩ ndaigua ta kwenda mũrata wakwa mũno ndaigua ta kwenda right of reply ndaigua ta kwenda kũhanda ngarari Nenda kũhanda ngũĩ niĩ na iguka ndũ iguka ũrĩa nduĩtwo arĩ wa kanitha mũno wona ndinjũka hahena ndĩrenda gũ-quote directly kuma harĩ mendekia ma mbirũ ĩyo kũringana na mĩrĩra ndaria haha ya icigo cia mbunge na icigo cia wodi na namba mũgwanja ya mbirũ ĩno rĩ marenda gũcenjia article 89 of the constitution mena nĩyo marauga article 89 of the constitution is amended in article 1 by deleting the words 290 appearing immediately after the words shall be and substituting thereof the words 47 na nĩyo marauga 1A for purposes of parliamentary elections to the Senate and the National Assembly the Independent Electoral and Boundaries Commission shall use each of the 47 counties as a single constituency unit. Wanyita? Nikio marenda 47 MPs. 47 MPs
kuma o county ewe ginayo ri D yayo ekauga atiriri by deleting the word constituency in sub article 5 and replacing with the word ward. Joke constituency yeherio replace on kiugo ward. Ward. Ugo ni kuga ate delito. Koguo ma MP makoro mena muigana wa magavana. My MC. My ward ri. Ni ndiraigua constituency. Niyo kiugo kiragarurwo itwo ward. No turi na MP. Hena MP 47. MP ri. Ndagithie county nyima. Tuonde uga atiriri. Koguo tukona ma MPs ota magavana. Exactly. MP omwe thiini wa county ya Nyeri. Taru for example. No riu nwaigua article eno erauga kiugo by na jokere haha. So kera hau iguru hau gate by deleting 200 and hare dauga A in sub article 1 by deleting the words 290, right? Koguo abuge appearing immediately after the words shall be and substituting therefore the words 47. And that is where Marathi 1A makauga for purposes of parliamentary elections to the Senate and the National Assembly, the Independent Electoral and Boundaries Commission shall use each of the 47 counties as a single constituency unit. No county ni natuka ke constituency. Newe gitorera na haha yo ya ward iyo na ne D by deleting the word constituency in sub article 5 and replacing with the word ward. Jagara ke guteithia tuge atiriri kidogo reply mheshimiwa. Whatever the case, both of them are right. Tondu iramanisha atiriri abunge matigũkorwo makiri na handu ha guthii tondu angikorwo ni eriri maracagurwo eri pa county 47 of the 47 counties. It means ni DMCA MP aria othe marari kuta gwitu tuli na atandatu MPs na women rep mugwanja aria othe marari kuo ri na ward ni yagituika niyo ina mbeca ri kai megugithie ku ithe mati ucoka ward. So ni gwenda kwira jaba ya ruri ne kugite jaba ya wira cia ruri ne kugite ati MC aria mari kuo na ni gwenda kwira ri atiriri ithe tutire kanjuras ni twahota guikara thi na tuka analyze na tukona uguo mheshimiwa thuku arona na tukona uguo munywera no matter the wordings, it means andu acio matigũkorwo na kũndũ gwa gũthie megũka wodi-inĩ citũ koguo tũkũhenio tũhĩtũkie ithuĩ tũgethura tũgacoka kũrĩ Wanjikũ nĩgetha matũikĩrie kura. Njoke njuge atĩrĩrĩ, this nyamũ ĩno nĩ ĩroneka very lucrative, ĩrĩ njega mũno harĩ Wanjikũ. Tuoraga tarĩ tondũ tũkĩrĩ na tũmathĩna tũingĩ hihi andũ marona haumĩra kaũndũ kamwe rĩ gaũka gakoneka tarĩ solution. Thaicĩ andũ marona punguza mũzigo tondũ nĩ mũrĩ represented mũno rĩ mũkona tarĩ mbeca nyingĩ mũno irora nĩ ũndũ wa gũtuĩka represented. To represented ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mbere yarĩ nĩ ũndũ wa devolution na nĩ ũndũ wa kũgĩa na thirikari igĩrĩ cia matũũra-inĩ. No mbeca iria ikoragwo ikĩũra njengena nĩ twarĩtie ũhoro ũcio kaingĩ na kaingĩ mũno haha rĩ nĩ iria ikoragwo ikĩũrĩra mĩhuko-inĩ ya andũ. Katiba ĩno korwo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩ-address issue based ikaugaga ũhoro wa health ikaugaga ũhoro wa kĩ ikaugaga ũhoro wa kĩ tondũ rĩu tũgũka kũrĩ Wanjikũ tũmuonie tũngĩhĩtũkia nyamũ ĩno punguza mizigo rĩ nĩ eheria mathĩna marĩa mothe meho tona rĩtwa rĩa akiuga nĩ mĩrigo ĩraruta rutwo no ũndũ ũrĩa kũrĩ ti mĩrigo tondũ mathĩna marĩa mothe twĩra mũrĩ nĩ maingĩ mũno. Ngũhe example ngĩra teta gwitũ county assembly itũ yothe ya Mũrangari budget itũ nĩ 640 million kũrĩha kuma speaker nginya aruti othe wĩra na MCA mwaka mũgima ũngĩmĩhũra maita na 47 rĩ yuka around 30 billion. Tũngĩaria ũhoro wa corruption kaũndũ kamwe rĩ it means corruption ĩmwe no fund counties ciothe nĩ ũndũ wa scandal ĩyo ĩmwe. Koguo Wanjikũ nĩ atige kũrora ũndũ ũmwe single unit. Coka tũthiĩ tarĩ issue no ya gũkorwo atĩ gũkorwo na president one term mwaka mũgwanja. Ũhoro ũcio nĩ ũkũrehe thĩna mũno tondũ mũndũ arĩthia harĩa ũguo agateng'era tondũ ndaramenya ndagacoka gũthurwo rĩ. Koguo hĩndĩ ciothe rĩ ũtũraga tũrĩ ihenya-inĩ rĩa gũkora tũgĩthurana mahinda me mothe. Niĩ ngĩenda kwĩra Wanjikũ let us take time ona kana nĩ ithuĩ MC rĩngĩ no mecirie nĩ tũgũthiĩ tũgũrwo agatuĩke atĩa
undu uria kuri ni tukumirora na tumithuthurie undu uria wa gatatu ni ati andu aya BBI andu aya apunguza mizigo ni maragire kurora undu umwe most of this taru horo wothe wa katiba gucenjia katiba na ke wothe gukorwo ningi ucokio political it will be so political ati wewe ria line mwena uriku maundu uria mahana thaici mweciwa ni agukwira sometimes andu matimika or sometimes most of the time andu matimika decisions ciao as an independent leader. What even in the national government ni urona kwena mwena uyu okay. What will happen is tondu MCA no kaheo mahinya they will threaten even the governor tondu ngikorwo mundu egukana heo ward fund ri will you be eligible ndugituika cycle fund isn't it koguo na hario ni maragire consider atiriri most of the policies iria hitogio within the assemblies most of them are compromised by the leadership by the executive. The same thing even with the national government itona andu magithikioro kuheo besha. That is what will happen. Ru ni mara ignoire o ugo kuga marona tukanjura ni mara ignoire maundu maingi muno because these things yuthurano tugaikia okorwo ni kahituka irio in those 24 county assemblies cikahituka kuringana na alignment inywe mwihadici inywe mwena uriku inywe mwena uriku urauga thiini tondera tuikiria hanini thiini uhoro wothe twaurora kuma haria turaurora ni wewe wa tangatanga wewe wakieleweke. Yes, what is your leader saying? That is basically mutongoria wako arauga ati even if you narrow it down to the counties, if the tataru gukoro kwenda interference ya executive nimego kana mauga because at the end of the day there will be tondu riu niguo nduga atiriri MCA magoka matuike ni maheo besha mero hitukiei mero bahituki ndara in the kiria yakuga ni makuheo ward fund ugeheo ward fund ruheo milioni cia ku 35 kana milioni 50 wirago ru we no rirora maundu ma gwaku ugutuika allegiance kwi governor niki you will now do the you remember the oversight ira twaragio horo wayo na niho hokaga ngauga atiriri kaba tungirarora go strengthen the constitution handu ha go strengthen troka ru ningi kume destabilize nitwaletea tukauga atiriri the issue we have with the Senate is one senators ni nakoro nduro munene ugirokire ugirari undu umwe wakuga ugikarugama senator tukarugama governor tungikathundukania maundu mau meri tondu andu aya maturutha ici ni undu onogoro tutirakeri horo wa budget ni urona maundu maria mekuo na rimwe nurarigwo ni ku understand senator ni marenda mbeca ici hitukio mahitukirie governors ukaga kumenya uria hari ni undu wa riri mundu ni akauma giti giki ena interest cia giti kiriku cia giti giki kigikiri iguru reke ndikie thuku ni ndirona rukinyia kiongo ndenda kuregana nawe ni kuregana na no riu atiriri njenga at the end of the day this thing will be politicized ne tukurega haha tondu turonwo TV ne but that is the truth of the matter tukurega haha no ni ati mutongoria waku arugama uga ni mwena uyu utikoragwo no ndungi muguthi mwena ucio ona thaa ici mheshimiwa githuku atanamba kununga ugithi national government uraya na atumia maraikuruka mwena uyu ungi arangia makambata mwena uyu niguo kuri etiguo kuri jabaira turamona na matonyo riu ri andu acio moka merwo ni mwena uyu ri hindi niguo mekuregana tukanikiria tukanikiria no Mike uria ndangirunga na tarungi ndakiria riri ndakiria matha imagine ukinegera na runga ni atari right of reply reke tuikirie na ruo tucoke kaida atari kunene